Thaidato wa kere kiroko university wa multimedia rogai. Kurokete Nditimũrano ya maafitha borithi na arutwo a university yoyo. Maafitha borithi makigeria kumahoreria na njĩra yothe mangĩhota. Kumana na marakara na mororo makĩhinga farafara ya kuma rogai gũthiĩ Nairobi. Thutha ũcio nĩ matoretio hinya na makarutũrũrwo kuma barabara-inĩ magĩtindĩkĩrĩrio thĩinĩ wa university kũrĩa macokanĩrĩire na gũikia mateta mao. Nĩ tũrakarĩtio mũno nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere hostel. Hostel ũcio citũ waingĩra, ũndũ wa mbere wifi tũtũrĩte tugĩte kuma last year. Gĩko, cioro ciĩna gĩko biũ, ona irĩtwo itũ ndiũĩ ũrĩa maikaraga kũu. Ũndũ ũngĩ rĩ, nginya maaĩ ma gwĩthamba gũtirĩ. Ĩĩ, no mwene rĩtwo rĩega mũno na kũrĩa nja, no ingĩra gũkũ thĩinĩ, gũkũ nĩ hera ũtheri. Gũtirĩ na maaĩ. Hostel ne cithirete fio gotire na wifi mahe gotire ado matire zaba ado maranuga tumechoka tuogi unaeka maji kwa towel unajipanguza nayo one week maji kuluka hapa ukisikia harufu nyingine hapa jua ni sisi hata huko nje wanatujua utasikia tu au ni watoto wa MMU atuogi tunataka maji nimugo mohoto metie mihango yoku ifarafaraine ya rugai guthie Nairobi na gucungiriria muhatikano munene wa ngari farafaraine iri kuhereirie university yo ne tunagete maratwirira the for the result ya shiko koro radio mothe no mothe gotire at by 11 am twadekete marwa tokanoga graduation in 2 weeks time na gotire kendo maekete tunagete na tunagete fio helb Disbursement in progress. Till when? Kila time tukienda kwa portal. Disbursement in progress. Disbursement in progress. Atujaona help. And that is not our main case. Yes. The main case we are here ni issue ya shule. Yes. Atuwezi ingia gate. Tuoge bwana tunanuka bana. Atuwezi ingia. Matunegere help. Huko nitura tunahuta muno. He andu matararia. Kuma rucine. Eh, tulia sapa, tulia litarimwe, tulia sapa eika. Noko inama tuinamaga. Rucine tutinyuaga, tuthiakirathi tulia ndu ahotu. Mai no muturanyona gutiri. Mai no muturanyua na mai maumena giko na gutire mai. Rugamiriri wa university ni wikite mucemanio wa naihenya. Na tongoria arutwo gwetha kihonia gia githagathago kiu. No na thengia wa mucemanio wa makiria ma mathaa meri arutwo matinaiganira na maria marereirie no rugamiriri wa university 28 29 30. Noguo gucoka farafara makienda mabe macaririo kihonia kia wagi wa maaĩ thukuru-inĩ thutha wa mbĩtĩka hiũ ĩrĩa yatinda gũkũ university wa multimedia gatagatĩ ka arutwo na maabitha a borithi arutwo aya maugĩte mwĩhoko wao nĩ atĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩetha kĩhonia gĩgũtũũra Ngĩribotire Inooro TV kuma multimedia university njĩtagwo Njenga Wambui.